na ndoka rushini romothe Pastor Kim ndimuhono ku Jesu ni mwathani ndoka tu nogetha ndimwire kiugo kimwe tondu roho wa Ngai ni aracaya roho wa Ngai ni aragaya andu ni macambithirie mwathani muno na maita maingi ni njaragia mukona ta ngoragwo na ngiranji na Kanyari ni ndiri thina na Kanyari nao ni gwenda kuga undu umwe ndiramuthikiriirie muthenya wa ira na Pastor Kanyari ni gwenda ndumiriri nwe gukinyire na kwire no matter how strong you are no matter how big you are no matter how you think ati wewe mundu wa bata muno but I want to tell you muthenya ni uroka uria gutari hindi Ngai akaigua tha muthenya ucio wake wa kwirihiria wakinya no tuture twituaga twina hinya muingi na no tuture tuonanagia ati twina uhoti munene no ni kuri Ngai matuini ndirathikiriirie Kanyari agithoma ibuku ria Second Chronicles 1 verse 10 Second Chronicles ni maundu matuko ma tene imwe maundu matuko ma tene wa keri imwe muhari wa ikumi araragia uhoro wa ati uria Ngai ati uria Ngai atuhete meciria Ngai tuhe meciria no nacio mbeca tuyethere ati mbeca tuyethere na mandiko maria Kanyari arathomire ni contrary muno na Biblia ona matikwanirie ona ki ona matikwanirie na ni ndirarigwo ni Biblia iri ku Pastor Kanyari arathomaga ya Second Chronicles ni kwenda muthie theini wa woro ya Kanyari uthikiririe kanithaini wake agithoma maundu ma matuko ma tene wa keri muhari wa ikumi imwe ikumi ucoke urute Biblia yaku wone Biblia icio ona itirakwanirie maundu maria araria ni ma caitani ni toi maandikiirwo ku na koigau ati Biblia ni tofauti na nigwenda kumwira andu a Ngai ni mutetwo na ni turite njira nyarekei ndimwire it is only a fool that believes ati gutiri Ngai nani nikei ndimwire undu umwe ni tukuhoya Ngai muno atuteithie na Ngai atukinyirie wega wake nigetha tumenye ni kuri Ngai matuini tari uri he mutumi uge ndirona ukiaria muno guku na ni ndigwenda kumugweta tundikwenda umuboro tondu wa muboro ni ukuga aroria uhoro wa uria gutari Ngai uria arauga Ngai ni mukimaramari akoigwa uria Ngai ekire mahitia manene muno ni kumenya Mariamu ari murie ni mundu agicoka agithia kiwa Mariamu agikoma na Mariamu maundu maria methino ona Ngai we mwene Ngai we mwene ni arariwo ni ati angituika nini gwenda kumwira undu umwe ni muona social media ici mwimenyererei muno tigai kuboro andu othe tondu mbeu iria marahanda thiini wanyu ni mbeu njuru mwathani arogocwo na nigwenda kumwira aria othe twitiitwo ni mwathani lekei turugame na witikio na twire andu uria kiugo kia Ngai kioiga mwathani agocwo muno tondu andu ni morire biu maundu maria meguku ni maingi Freemason thiini wa social media TikTok ni waingi gukira andu aria metikitie Ngai na ndirona gurubu cia andu aria othe mararuma Ngai kuu nikuo turathii muno no nigwenda kumwira undu umwe kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria na ndimwire undu umwe no kirimu kiugaga gutiri Ngai ngwenda wicirie uhoro wa Ngai ucio hindi iria wari nda ya nyokwa wicirie kuria waturaga Ngai erire Jeremia ni ndakui ona utanaingira nda ya nyokwa ndakui na ritwa riaku na rekei ndimwire undu umwe we wicirie uhoro wa Ngai we utue matua maku kana ni kuri Ngai kana gutiri Ngai wicirie uria wekaga winda ya nyokwa wicirie wibururi ucio wa nduma uria Ngai akurorire hindi iria wokire thi ni kuri aingi mwaciaranirwo nao aingi ni monjire aingi ni mahunire ona angi matiaciarirwo na angi magikua mari anini muno but Ngai ucio agikumenyerera wicirie nu ucio wa kumenyereire nginya ugikinya miaka ya kumenya wega na uru na hindi iria wamenyire wega na uru Ngai ucio agikuma thutha na irathimo ciake ona umuthi uyu andu no marathikwo andu no marakua no we wi muoyo ta wiciria atiriri no ucio utumite ukorwo wi muoyo murata ucio waku urakuire ri no ucio uratumire murata ucio akue na roho wake wiku
toruki mwita dagetika. Ketu tangigia na common sense. Ya kweda kwishiria. Uhoro wa meshiria mega. Na kwishiria uhoro wa gai wito. Na kulea gai wito aturutete. Ado ito. Lekei tuweshiria kulea mwadhani aturutete. Na tuweshiria kulea gai aturoreti. Todu dhino detura guo. Noni gumu irodo umwe. Uleo karuma gai. Ni akoherwa. Uleo karuma jesu ni akoherwa. Nukio kiki kiko uleo karuma roho wa gai. Da koherwa ole ona kanari. Lekei. Tuwe tuwe liye medhire ito. Na ado ito demwele social media no. Gai. Kwa hendo makoro ni muwe wao. Nuwana social media no. Kwe mudurathi kiriria. No next year. A time like this one. Mudanya tawo umuthi. Thino duga akoro muoyo. Ni uga akoro wethire ile. Otorari akimana thi. Tawisi ili atiriri. Ogi igu idha niyati ya naka yoyo. Ogi adaka yoyo atia. Gai e kama odo manamuwa wekaga. But. Leke ito tiekai. Tiaga itu ohanini. Heka igiti yo ohanini. Na we Pastor Kanyari. We. Todo nina ijuwe Antichrist. Nini ijuwe. We adule mutuga teriwe Antichrist. We. Na kinyawe mwene ni oe. No tuga tagira. Keide mwere. Murumire na ifio. Nimo keri na. Leke itoro merere Kristo wagai. Na mwadha niyaroto taithia muno. Hadwa itu, isi TikToko. Ahujia mara ahujia uko TikToko aike muno. Amwene metiruwa agetiete. Tareke idemwele. Tia utidoki aneka madhe na maku. Kule dugata isi yoshio dhirona ike hujia uko. Todwa kitu tui matu gata girao. Madhe na mana wena mo. Ira agai. Die tubele agai. Wele agai, gai nide na dhinoyo. Na unakorua dera modo, modo siyok dera. Ona niyo gejera madhena maku. Dili odo ige hota kukwekira. Ige viku iraga yoshio. Deho kine. Aoki ya gota hivye. Na age kuro wina guatane nojaka na gai yoshio. Thie direct. Kule gai yoshio. Mwile kiri oleda. Mwanda ni ya rogo osho. Mwile kiri oleda. Kiri okeka nino kujira. Atiriri mwono waitha witu. Daithi hatu. Tualerie gai. Tualerie vava. Todulege gai ni anakaraga. Akaraga goto dikiriria. No tugimutha itha. No aigwe. Todo ogirora de Ifrahimu. Gayewa ni akoni na Sodom na Gomora. Ifrahimu wa mwuride. Iko gikorona mudo mwemudhigu. No nina itura leu. Gayaki ugada akire nina. Ogo odhigu wa kwa kano odhigu wa shioge. No tome gaya todhi kirelia. No negwada kumwela odo umwe. Lekei tuwe menyelele muno. Tuwe menyelele imuno siya nasitu. Na tuwede gai usio. Edai tu gai. Lekei tu tike muruta ni mahetanu. Na netoka atura. Omothe ni mande. Mutikira adhimo wiki ino. Na kire mutari gai ya muhe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Amen.